Iria tuiritu tuingi turia twathomaga na tuo primary twageirenda kahenetio ati to uiguaga ruo riria wina kahinda ka mweri tondu nduri wakoma na mundurume. Ni atumia igana mendaga kwira mwari waigua ruo hindi ya period wagirwo ni gwika atia. You see? Wira ucio watigeirwo meidi nikini twakihonokire muno maundu mamwe tutiagirwo ni kwaria mwathani agocwo ugathie kwa ngoma we ni undu wa kurega kuruta wira uria Ngai akuheire woreri. Wira ucio woreri ni we Ngai ehokeire na ndari mundu ungi ehokeire. Warega kurera ciana ciaku uria we kumaruhekerera kumatara kumerora mathurwo ni gwika ona Ngai no arakare muno niwe tondu Ngai ni igite tweherithie nginya ciana citu. Undu uria ungi ndirakorire wa bata muno ni ati ni twagirwo ni kuruta ciana citu gutuika andu ama, teaching our children to be truthful. Na njira ya kuruta mwana kwaragia uhoro wa ma ni riria kuhe uhoro wa ma ukaga kumuhura ana akorwo ni akuhititie ukamurekera no ka take advantage iyo nigetha riu mutari uhoro-ini ucio. Mwana akakwira ni nguithirie remote yaunika itekwenda tiga kwanjia kuhura mwana ukimwira ngikire oguo ai wona remote ni yaku ari woe mahigo hure TV tugikare oguo kwendaga ucio ni urimu ikaria mwana thi mwire riu gire ndwamenya TV yagwa na yunikaga ndugacoke kuiga remote handu ingigwa yunike remote yenda kumenyererwo. You see, hindi ungihura mwana to ni uragire gikombe na gutire mutumia utari uraga gikombe na ngirathi na thani ungira mwana umuhure tondu wa kindu kiu uragire wamwira kabangi uragire athie ate kioro na akire we atarage thani ukona ikoragwo iri 11 ndironeka ukamiena nginya rungu rwa gite na rungu rwa riri no ndironeka tondu ni waregire kuruta mwana ucio horo wama riria aririo horo wama gikwira ni athukirie kindu ni kumuhura wa muhurire agigithomithio ni arimu aria ngirika riake akirwa wewe mukigu mundu ndaugaga mundu ahithaga no gacoka ugakira. Thomithia mwana gutuika wa kwaragia horo wama na mwana okakwira ndacererwo ngikona itikia mwana ucio to ni murutite horo wama ti uria ire tumatukagirirwo hanini uguo na ringi ni matatu ciagire tariu na mbure eno matatu ringi ni ciagaga mwana inuke mutukirire muthuri ajagia kurumithania mwana na umaraya ndakwire ciana ici ni ciakenja umaraya ni tha igiri ndari aroka ni tha igiri ndari aroka mikore ria yaku ri ire ti thatu cio tuku ndari iroka mikore ria yaku mwana uyu to ni muthomithitie oka tiga kumumia kumwahura makumoni abomurie wacererwo kumaitu agutaririe. Sometimes they have very genuine reasons for being late. Otore na ndire mwendana tukirirwo ndino ndu wena gitumi gia gutuma ndukirirwo. Thomithia mwana gutuika truthful. Mamina ne joire ciringi 20 ciuma haria drawer-ini ndagura thwiti tondu ne njiguire ne nyoteire thwiti. Mwana ucio akwira oguo tiga kumuhuro ndaiguire muthuri woragire mwana ni undu wa ciringi 20. Imagine 20 bob mundu akoraga mwana ni undu wa ciringi 20 ati ni kumukania uici. Riu to ni akua ari ni madaga keia kungi riu ucio niguo arutani wateire kana kiriu wewe mwarimu woraga mwana ati tondu ni ati ni ndirikanaga hindi imwe ndirakwira ndathire ngikora muthuri wari na nduka njoro wari murata wa mami na niho ndathia kugura indo ngikora akiruta ngari ni indo ngari-ini ni hindi oima kugira indo kwa wholesale araruta ngitonyagia tukotoni ngiona ni nguikara muno haha gikanyenderia ngiciria ndimuteithie tukotoni turia tunini ciothe igitonya nduka ngigura indo iria ndaguraga akihe gatenethi ta ngatho kamubira gatenethi. Yes, no ndakwira ndainuka namo kanako harira ndatungirio ni mami ni undu wa tenethi iyo urutire ku mbeca na hindi yo tenethi uma ciringi 5 na ciari nyingi muno tondu ikunia ria makara ona rio rumaga ciringi 5 riu no ukione riu ngihurwo ngigeria kumwira uria njikire ngorire kiruta ndamurutithia akena ahe gatenethi takeheo ni kumurutithia wira ucio na indo iria undumire ri ici sasa kuheaga niki aria angi othe megukaga hau ni mekuheagwo yabindire tenethi iyo mami ameige nginya riria twathire kanitha njoro to nikuo twathiaga tugerere ho nduka-ini iyo amwire na tenethi ino ri ndirerirwo yarutirwo haha akimwira ini Zakaria ndutithire indo haha na andu angi marendorera hari andu agima ngiuga kamwana gaka nikega ngikahe mubira ndakiuga ni gukeio na ndimuhurite muno harwe nayo mwiri uguo tiguo reri Yohana twetigerithagio tugekirwo guoya handu ha kurutwo horo wa ma
mwana wa muthi arabatara kurutwo gutuika truthful akaria ma area ithini wa ngoro yake ahenania aingi aria twina umuthi ni homemade aiguaga nginya nyina akehenania thimu-ini wakarori nyumete muno njukite guka ndingeni na ndeka ithatũ itari hau aikarĩire gĩtĩ sitting room